etagwo Mary Wakimathi. Akireria na kugeithia andu. Ni ndamugeithia eroreri a Kanyanya Production. Ni haha ni undu ni bukete birthday ya Kanyanya. Ni ajitire na ni anyendire na njitaga mami wao njitagwo nyina wa Kanyanya. Ndathi handu hothe andu magethengia nyina wa Kanyanya ni mwega. Asante sana mwiroreri. Mutumia uyu athakite thinema iria yetagwo Mutego wa Wendo. Ari mami witu na ni okire na akendega na ni athakite ngi iria yetagwo iria ndari muhonoku muno wetikio wakwa ona yo athakite ari mai mam no ndathakire handu hanene na riu ri mam ngurie ri ni kii gia kugucereirie gwa Kanyanya Stars mahinda maria nderoragira Kameme, Inoro, ni ndonaga andu magithaka no muthako waku ni wangenirie muno na ngithanjira iria ingihota gukunyitithia ni ndahoire namba murata waku umwe kumugweta haha na akihe na ngikuhurira na ukinjira ni urinjita na ni wanjitire na ni ngenagio ni uguo muno asante sana riu mam tondu ni uthakite mithako iyo iria ya Kanyanya Stars ri na ugathaka uri mamu ri ni muthako uri twaiguire wa kugucirio kiguo nawe ni wathaka ni waigua ni wathaka gutiramakania kana wathakire uri kindu kiuru kana wathakire no kuri uthaka gwa kaigua hau ni ndaigua na ni ndathaka hari muthako twathakire wa witikio waku na usu muthako ucio ni wangenirie muno ni tondu ona ciana iria ciari ciaku ni ciokaga ikanyita ni tondu ni wateagwo ni nyina wa kanji na akauga ukuririrwo na akarehe muhiki no nani riria ciana cianjirie ndugetikire mami ni atuteithagia muno tondu uyu wa ahikio nie ni nguinga ni gukuinga tungwingatwo nie ciana cikitũma nyumiririe na ngikurwirira na ria mwico nyina wa kanji ni aregire kuhikia muhiki uria arehetwo na nguo yakinyite ha ni ngenagio ni uguo muno thengio mamu riu hindi iria urathii na kuu na njira ri ni njui andu aingi ni mamenyaga ni uthakaga gwa Kanyanya na kuri muthako turathakire wa mwico kinya wandegire no wandegire ni uria kwari waiguire mafansi makiuga ati mafansi majuragia atiriri kai mutaga githaka utwiri atiriri ni wamenyire mwana waku kana ni etikirirwo kana wa muikia ugathia kahingirwo kuri ahingirwo ateithagie kanyanya ya mbungiri ni wamenyire ura gwathire kamera no ndimenya ni mwana wakwa no arinjira kuri athire to ni ndamutigire ku tondu ndingiacokire nake ndo mwate na hari kanengeretwo ngiigua hinya wakuga ni nguoya mwana wakwa kanji anjira ya mwana ngimwira aca riu afansi yaku makunyuragia atiriri mwana ri ni kuri atuire ngamera no turimenya tukamenya na inyui na maturaga metereire riu ri ni waiguire marakara magakuria ungirega mwana waku ati ni ndahurirwo muno tondu na hari andu mahurire thimu orio hindi iyo turonwo turona Kameme Inoro ni ndahurirwo thimu ni andu aingi muno muno ndari hakuhi kumihoria tondu we mwi mutimia kithagathago tondu ungite mwana ati uingate mwana ati yo ni murume ati yo ni mwari wa nyaciarawe ati yo ni nyaciarawe na coke uke uge ona andu kumwenda ona angikorwo hikie wihio riku wagiire kuoya mwana waku koguo ni ndahurirwo muno no ndimeraga mwana ndingia mwitikirire tondu wikore wikite ri ona baigu ni iregete no ria muicio ni ndamenyaga atiri ndamutiga kuu ri no makamwitikira thank you muno mathe ni gwitikira kuheo lol iratuma kinya umenwo ni andu na niguo twiraga mwiroreri witu hindi iria ithui turathaka hindi iria turathaka urumagirira uria director arauga riu akorwo ni nyandikite muthako ucio ngauga mami ni akandega tiga kumumena ati niki ni tondu hari hahanike andege na ndari undu angiekire no ni akinyite handu nake ni twathinanirie mwiroreri uria ngwiraga twathinanirie nake tondu ni aremagwo ni kundega o ta uria ungiremwo ni kurega mwana no ngimwira tondu script irauga andege ni andegire riu ri gitwire kana ni uri ciana na ukimageithie na kuria uikaraga kana ni ukwenda guthii na mbere na guthaka na ithui ni nyendete muthako wa Kanyanya ni tondu ona nowe tuhoraga ona andu aria othe twaragia nao mauga Kanyanya ni athakaga wega ni undu ari mithako migima muno auga ni guthaka horo wa gwendani ni oi kwendana ni kuga atia auga ni uhoro wa uthoni ni oi uthoni uthiagwo atia na andu ni mendete mithako yake tondu ni irutanaga ni iri ugima muno ni kwenda guthie na mbere na ciana ciakwa ni cinjiraga tuturi o weka tu mwiri agwitaga kaingi ngakimera ndanginjita kaingi tondu ateguthaka na nyina ri ni ndingitukania ati nduike nguthie kutuika nyina wa kundu kungi kana mutumia handu hangi ndi o nyina riria kira muthako wa nyina ndangite na riu ciana ciakwa ni cikenaga na ni ngucigeithia o haria muri ema ni ndakugeithia wi mwea ani ndakugeithia wika wa ngware flora ndakugeithia ngutigire kuria kahawa west ndakugeithia na umi we nyahururu ni ciana ciakwa nyendete ni ndi mutumia wa muri wakwa ahurukire na mutumia ucio ndi mwendete muno kana ake ni kanja ni kanyonaga getagwo Kimathi ndakugeithia muthigari wi Murang'a na ni kwendete muno
na kana ka gwa kutehereri kutugeithania. Asante sana. Merry Christmas. Merry Christmas ya nasia kwa ndimwedete muno. Na ari othe muturorage na mukake nie ni nyina wa kanyanya. Ndimwedete. Na hangikagia kamwanya jiwe ni hekwendo mutumio ke na ngamure gwa kanyato ni ngwo mujiraga ndimwike. Ah asante. Ndio tena kio muno makigwa ni marenda muno. Asante sana ma'am. Ni gukorwo we ya basi ya muruga wa kanyanya ni tukenaga na ndigwiciragia no ngwo ne guku no ni ndege ni tondu wa guka. Thank you. Asante sana. Thank you.